Hakuhĩ na igoti inene ria Olkalau niho mwako mweru wa library utanyitwo gwakwo ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua thutha wa ere yariho hau kabere gucinwo hindi ya mirurungano ya andu ethi mwena ucio. Kuringana na mwandiki wa ruhonge rwa githomo mwena uyu Pachomas Wambugu, gucokio kwa library ino ni gugukorwo na uteithio munene kuri arutwo na provision ya maundu mothe horo wigi internet na maundu macio mothe koguo ne turario horo wa library ya kisasa koguo tutigucokia library iria iraheire na koguo ni twihariirie na ni tukuria andu othe maigue ati matikaigwa matiganeirio kana maigue ati turiganeirio ni horo ucio assurance ni tukuga ati icio ni tukurumirira pio na mwaka uria kuma hau na funding cioneke kwa kahinda karia keho ni tugukorwo tugisupervise tondu contractor uria uraruta wira uyu ni contractor tumugeretie na tukona ati no aruta wira mo. Waki uyu ukite riri kaunti ya Nyandarua irerahira gukorwo na thukuru wa mbere wa university. Mweri imwe wa kenda nirio arutwo a mbere a university itu ya Nyandarua University College maraingirire na riu na turari uguo twina arutwo makiria magana meri koguo undu uyu ni utuhete mwihoko munene muno makiria sector-ini ya githomo. Gukiri uguo Wambugu ni oritie andu ethi gwetha njira ingi cia gukinyia mateta mao riria maga kuiganira na utongoria handu ha guthukangia indo iria ingimaguna. No nyende kuria andu ethi ona ithuothe na njira mwanya tukamenyerera indo iria twi nacio totari ukitara mabuku maria maheire na ki tuhanite ta tucokete na thutha nako ni tugukira na Ngai agututeithia tondu uyu ni undu umwe twikireire muno makiria no ni wega tukamenyaga ati indo iria twi nacio na iria irahuthika itho ikorwo ni cie mwena wa thirikari tukamenya ciothe ni citu. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.